Ũhoro ũyũ ũtangathirwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity niwe James Mwangi thĩinĩ wa igongona rĩa kuonania maumĩrĩra ma mutaratara ũrĩa bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩgeria thĩinĩ wa mĩaka ĩtatũ harĩa arĩmi 2,400 kuuma gatagatĩ ka bũrũri Rift Valley na ithũĩro rĩa bũrũri marĩkĩtie kugunika na mathomo ma ũrĩmi harĩa bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩmateithĩrĩria na mbeca. Bengi ya Equity umuthi nĩ yatangatha kĩgĩna kĩa mbirioni 20 gĩa gũteithia arĩmi 20,000 mũrĩmi mũkombo wa milioni 1 na nĩguo tũhote gũtwara agriculture kana ũrĩmi ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ ũndeithĩtie mũno kuma ũke tondũ nĩ wangorire ngĩrĩma kienyeji ndarĩmaga irio cia kũrĩa. No rĩrĩa waingĩrire twambĩrĩria gũthomithio nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa record keeping, good agricultural practices, maũndũ ta macio na ngĩona nĩ maũndũ mega, ngĩona no ĩtuĩke biacara. Mwangi no aratũtarĩria mũtaratara ũrĩa mũrĩmi o wothe angĩkorwo akĩhingia nĩguo akorwo arĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgunĩka na ngombo kuuma harĩ mbirioni 20 iria mararongoreria kũhe arĩmi. Nĩ arĩmi arĩa mena ĩka ta 5 kinya ĩka 100 na nĩguo tũreta arĩmi a gatagatĩ-inĩ arĩa matarĩ anene mũno ti plantation na arĩa matarĩ anini mũno arĩa government ĩkoretwo ĩkĩrĩrĩra mũno. Rĩu tũrendaga arĩmi arĩa mangĩrĩrĩrwo nĩ thoko ka private sector. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ mũbango-inĩ ũyũ rĩu arĩmi kuuma mĩena yothe ya bũrũri mena kanya ga gũkomba mbeca icio na mekũrie ũrĩmi-inĩ wao. Kuhitukira mubango ũyũ wa Equity Bank rĩu arĩmi nĩ marehũka gũkorwo makiamũkĩra morutani maingĩ makĩria megiĩ ũrĩmi nĩguo kuongerera maciaro mao ma ũrĩmi mĩena yothe ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Njenga wa Wambui.